makiheana maoni matiganite megie ngwataniro no itagwa Azimio iria wona twanjia twani na meri 3 kuma twathurana ri mundu kwenda kuma no ime kiwatho na kwi mareng'ang'ia na kwi marona ihika bakomba kweherera Mheshimiwa Kanini Kega na happy birthday Mheshimiwa Kanini Kega umuthi niguo arakinya miaka 50 nije ni mukenu tondu hwa ya Arsenal ri yeka kiundu kinene muno ni shabiki munene wa Arsenal arakinya miaka 50 na Arsenal yake yahura bao 5 na nindamuonire ni mwega sawa ndari handu ona anga ni hindi ya mukenu makiria arauga ati korwo ni endaga guthurwo ri no kuruma ngiarumire Uhuru auge uri Uhuru atiganirie kirima tondu netaguo aria mathurirwo magikaga nowe acagurire kugerera gacira karia karagia ma na kwaria uhoro wa ma ati ona kungicokerwo umuthi maundu macio etaru gucoko na kuu no ni twakiumire kuo Kanini Kega we angithio na mbere na kurugama na president wa kana Uhuru Muigai Kenyatta. Haya nake mundu gwitwo former senator wa kuria kundu gwitagwo Kirinyaga etagwo Charles Kebiro kana CK araiga we kuringana nake no naikia maitho make kapera arona the Azimio coalition party is done and dusted. Ni uhoro guthira. I moved on to other private and business matters. Ni ndathira maundu-ini makwa. I have kept off politics. Ai ni siasa na murimo njigwa ngiciaria ndachiehereje na ngithie biashara ingi. Aya nake mundu gwitwo Jeremia Kioni ono secretary general wa kiama gia Jubilee na nowe urari mubunge wa kuria gwitagwo Ndaragwa arauga atiriri ati mari gwika micemanio ya kinyo 3 marita atongoria a Azimio na honge ciothe cia Azimio matongoretio ni Raila na Uhuru na gwikinya mwaka mweru megwika atia nimekuonania nimekwiyumiria nimekumururuka na monanie oneo thirikari muhiano wa thirikari kana alternative government thirikari etereire haya acio ni the standard Daily Nation nayo ri ya tucokie tari hindi ya campaign niguo ndarigwo kurathie atia guko ekira bica ya Raila ena arameria ya ara na ngofia ya blue kaira irareka kigeranio niguo ndarigwo tondu maratwira atiriri Raila ni ararigwo atiriri ni kurarigwo Raila arenda atia negwika atia ni makire ndu wa kiuteti umenya gwake ni kwanjia kurehe thina tondu kwina dilemma tondu kuratwika atiriri Raila arenda atia 2027 tondu kuratwika atiriri Kalonzo na Karuwari ni marona ni eta marenda kuoya utongoria kuma kwi Raila Odinga riu Raila ni ararigwo Raila akorete handu haria heragwo riri egwika atia ni relevant kiuteti na angiko ni relevant kiuteti ni akarugama 2027 tondu relevance yake no ukira iko ni akarugama siasa ciake igukoro egwika atia. Haya alafu undu cio ngene atiriri gwikinya mweri 9 mweri wa 11 niguo thiko 90 cigathira kuma hindi ria twathuranire mweri 9 mweri wa 8 na mieri 3 iri guthira ri mundu wothe ubite ngwataniro na uri ongiri ni mwitikiria kiwatho na muno guko kwa Azimio kuria kuna ciama 26 kwanjia mutaratara wa o mundu guthina njira ciake taru Azimio tondu ina ciama 26 iri kiama kingiona no matigane ri kuma mweri 9 kiwatho mundu no ethere hau igoro kuria andu marari mwena wa Ruto na thaa ici mari nja wa thirikari na no meterie kuona kana gukioneka mawira tondu gwakimenya ithe wiki ino tigo gukira rohoro wa PS na ugira andu acio mekiritwo hane ni athuri 5 hena Cleophas Malala hena mundu gwitwo Hassan Omar hena Johnson Muthama hena uria wale wa Soy eta okositanyi Caleb no uria wale wa Kimilili eta kwatia Chris Wamalwa ni uhuthu na ni uhuthu muno ndukamona thirikari-ini ayo go mari 5 majia kumenyera uturo ucio haya undu kidona ngatheti gitira ati nikimekigerio gia gukona igeri 3 nene muno kwina igeri 3 kia grade 6 gia standard 8 na gia form 4 na ritari niguo thirikari yokoro igikithia igeri iria nene nyingi muno kana ciina arutwo aria aingi muno to niguo arutwo the standard 6 Kenya ngima arutwo the na nio grade 6 riu arutwo the standard 8 na arutwo the form 4 meko maikarira kigeranio. Asante sana ndeto icio ingine cia mutino muthenya wa ira kuria bypass nitoguciaria na ni hakwa Njoroge ndina ritana ndeciria ta as a private citizen take a petition bunge ya bururi na bunge ya county ya Kiambu kugia watho ukutugitira kuria bypass tondu kwaria ma
bypass yatwikire king'ero niki kiuru ira mundu urari na ngari yake na uranyuite aroragire andu 6 arahurire tukutuku kuma na thutha aramenina bypass ino yatwikire kuma Kamakis ginya Rwaka kuma Kamakis ginya Rwaka yatwikire ruo na maithori na githĩ ndiagirire gukorwo yakitwo duo tabarere ĩngĩ no tha ici ũguo yakĩtwo tondũ tha ici no tũmĩhũthĩre ũguo na tũmĩhũthĩre na wega na gĩtĩo no rĩu yatwĩkire kĩng'ero yatwĩkire barabara ya ruo na maithori nĩ hinya kiumia gĩthire hatakwĩte mũndũ gũtarĩ mũndũ ũkwĩte ira kũrakuire andũ 6 nĩ tondũ wa kũgũthwo nĩ mũrebi wega kuma Kamakis ginya Rwaka nĩ ndirikanaga hau noho mũndũ etagwo DJ Monga no rikane kada etagwo DJ Monga yakwĩrĩirio hau barabara ĩyo wagweta kuma Kamakis ginya Rwaka tungikati what would be your first recommendation andu aria mara cosmetic no ni arefi ni andu amanyua njohi neguo ti andu soba ni mundu tondu uma kirafu ke hau kunyua no kuhotekeke kirafu ke mundu ya kunyuaga mundu onekane murefi akagirio kuma na ngari anokonesha vya gutunyo kana taxi cigakorwo hau no tufuate kuria mundu auma kunyua ucio kumwendagiria njohi umwetekiririe we ngari ona kone yake ndui watho no watho hitukagio no gukihtukio watho ni mwenyewe hakwa ni ndetha mundu ungindeithia petition ibunge andu 6 matarai na mahitia makua njohi murefi umwe mahitia maku makosaga ikuũ cia andu aria angi wareheruo mĩciĩ 6 I mean surely aca na we ndunahutio ukire na ngari nene machine ndito no ni nego petition ta Kamau as a private citizen na negwetha andũ arĩa mekũni support kũgie na watho ti Kenya yothe watho kuhutia bypass ici Nairobi na Kiambu otherwise it's terrible andũ nĩgũthira marathirĩra kuo ona no kirigwo nĩtũgũcokerera thutha kaire gatarĩ kũraya mũtukatume ndakare ndũkarakare andũ aitũ nĩ George Waciuri woka haha kũmũcokeria ngatho muno andũ arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ witũ wĩ Nanyuki ũrĩa twĩtaga the great oasis Nanyuki mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte we wĩgũrire Nanyuki nĩ ũgũkena bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari nĩyo ĩtagwo Nanyuki Rumuruti Road. Nituthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, no gureka 2, no gureka nigetha nawe ukigire kindu muciĩ wa Nanyuki. Reke tuge mahetia mari makwa nini ndanyitire maundu uru. Iwe, urabu niki giatumire uhikiaria. Boss ya mesili ikara mugunda after 5 days ndio gapiki kira kia mbere within 7 days ni ukoragwo complete ku harvest boss yo yothe ndireka uria kwagiriire ndirahitia umuthi ngutigirira purita ni agia na mitugo Beteka cia World Cup nĩ icokererie na mũrurumo mwerũ. Rita rĩrĩ timu 32 ikĩũmbũra mbĩri werũ-inĩ wa bũrũri wa Qatar. Nĩ twĩthagathagĩte o kũigana gũgũthathaũrĩra mbĩtĩka ici. Ĩmwe kwa ĩmwe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Kuma thaa 7:30 nginya thaa 8:30 cia mĩaraho. Tũkinyũkanie ikinya gwa ikinya ĩmwe kwa ĩmwe. Ceceni-inĩ ya Inooro TV. Tũkũihũrĩre gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Ici nĩ mbĩtĩka cia Qatar 2022. Kwambĩrĩria tarĩki 1 wa 11 o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 7:30 cia mĩaraho thĩinĩ wa Inooro TV, Citizen TV, Citizen Digital na View Sasa.
Nega muno nä guthina mbere guikana nä reke tå rore mohoro maitå na njä ra nguhä ma ithaa rä rä na rä twa rä akwa nä Njoroge wa Githiji. President William Ruto nä rä Akenya metä kä re kå rä ha magoti na rä tie arä mwena wa Kandara kå rä a kaunti-inä ya Murang'a. Å horo å rä a tå raheo nä mwandĩki wa mohoro gwä two Victor Kĩnũthia. Kiharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Karigũ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩkuo President William Ruto mũnini wake mamĩnĩsta na atongoria ngathĩ citiganĩte magomanĩte hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩrĩa rĩharĩrĩirio nĩ ngwatanĩro ya makanitha. President Ruto augĩte ng'aragu ĩrĩa ĩhĩrĩirie icigo citiganĩte cia bũrũri yumanĩte na gũthũkangio kwa marĩa matũrigicĩirie, akiuga thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũhanda mĩtĩ makĩria ya bilioni 5 guothe bũrũri-inĩ. Mnajua ya kwamba tuko na hali mbaya sana ya kiangazi, na hii it will not improve, it will get worse with the time because of climate change unless we do certain things. Na ndio hivyo mumesikia tumesema kama serikali tunataka tuungane na wananchi wote wa Kenya tupande miti bilioni 5 kwa miaka 5 ijayo. Na kuona thirikari nĩ ĩrekereirie bataraitha ya raithi, arĩmi morĩtio gũthiĩ na mbere kũrĩma gũkũ thirikari cia matũra cikĩũrio gũtigĩrĩra bataraitha ĩno nĩ yakuhĩrĩria mũingĩ matũra-inĩ. Majority of them wamejifacilitate na wako katika factories ama farmers societies. Wanaomba wao watakoboa lori, waandike majina ya wakulima ambao wanataka fertilizer, waende katika depo ya NCPB na hawatauliza shilingi hata moja, wajibebee hiyo fertilizer waende wachukue katika factory zao. Unga imeanza kuteremuka, si gasi imeanza kuteremuka, bado kiambĩrĩria ngwacĩ nyingi. Rais wetu alisema hatutaki tuteremushe siku moja ya kufurahisha watu, tutafute suluhisho ya kudumu, na mambo ni kupeana fertilizer kwa wakulima, alafu bei ya chakula itateremuka. County government watusaidie stores kidogo kidogo huko, ndio wakulima wasikujie mbolea kilomita nyingi, mbolea ipatikane hapo kwa wodi yako ili uweze kuendelea na hiyo biashara. Igũrũ rĩgiĩ ũngania wa igoti, mũingĩ ũhinyĩrĩirio gũthiĩ na mbere na kũrĩha igoti, kuona noyo njĩra ya kũhotithia thirikari gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ĩrĩire mũingĩ. Kwa sababu KRA wamekuwa wangwana, sasa hata na sisi tuwe wangwana, kila mtu alipe ile inatoshana na yeye. Tumekubaliana ya kwamba kama mama mboga analipa 50 kila siku, na wale wengine si walipe pia, ama namna gani? I want to invite Kenyans, let us pay our taxes. Tukumbuke mambo yaliyosemwa na mzee Mwai Kibaki, kulipa ushuru ni kujitegemea. Ribotera Inooro TV kuma Karigũ-inĩ Kandara, kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia. Nĩ wega mũno Victor Kĩnũthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na rĩrĩ ng'aragu ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria bũrũri-inĩ, Inooro TV nĩ tũthiĩte matũra-inĩ matiganĩte, na ndĩrĩ twambĩrĩrie kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ kũrĩa Martin Mũnene aratũmenyithia ũrĩa ng'aragu ĩgũmĩire aikari a mwena ũcio. Mbica nene nĩ njũĩ itarĩ na maĩ, mĩgũnda ĩtarĩ irio na ingĩ ĩtarĩ mĩrĩme. Nĩ ũndũ wa kwaga irio, mahiũ mararĩa mĩmera matarĩaga rĩrĩa kwĩna irio. Ũũ nĩguo matũra mamwe ma Nyĩrĩ mahuana thengia ya kaunti ĩno gũkorwo itongoretie bũrũri-inĩ harĩ ũingĩ wa mĩtĩ na gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ 100. Kũringana na thirikari ya kaunti, makĩria ma andũ 100,000 me ũgwati-inĩ wa ng'aragu. Mĩrĩ wa Mbui nĩ mũikari wa Kamatongu Kieni. Tũmũkorete gwake akĩhũra nguo, no arauga korwo kwĩ mbura angĩre mũgũnda. Yani gũtirĩ ona tũrarutĩra mĩgũnda imera icio 3. Twahanda kĩndũ no kuma ciroma. Wambui arauga andũ aingĩ a Kieni nĩ ahũtu na nĩ marabatara ũteithio wa naihenya. Na gũkũ ng'aragu nĩ nene mũno, tondũ twĩna imera 3 tũtarĩ twona kĩndũ tũtarĩ twaruta kĩndũ mũgũnda.
aria ahatike muno ni akurota hana warigia akauga ona gutuika nionete mundu ungimurimira kamugunda gake kanini ndangihanda ni wagi wa mbura. Ai nona mwaka ora tuzikiri toniga miaka igana mwaka ora singe na riu thengia ya aria makoragwo makirema irio kwina aria makoragwo makirema indo ta kahua ta arimia ya na marona warora uria rio rekete wira wa moko mao marona ta wira wao urorira thi. Godfrey Mutahi ni murimi wa kahua itura-ini ria Kirisho Nyeri na riria twirega mugunda-ini wake kahua gake ni kanjitie kuma no riu nikehere makiria uria kahua gaka kahuana Mutahi ndere na mwihoko wa kugetha kindu akiuga nige guikara kahinda karaya kagigacokereria undu kagikorwo na uguni koragwo kariko ya cash crop ito ndira tukoragwo tukefataritie nikio tutindaga guku ngamenya mweri wa gatano kahua gaka ndamberia gukenderia haha nginya mweri-ini wa keri ni ngona mbeca rio atariri njirika wakio kariona kindu 1983 inde ndandikitwo ni muthuri wariho wetagwo Eustace Drago nerio waregegetie aikari kuona ona marigo ni momite undu uramatunya ona kiria magiruta mugunda maria riria mihuko ya kudera oko ni kulima market na makulima matuteithie namo tondu magotoga ni irio cia kuria matuhe atio matingituigania. Thirikari ya kaunti ya Nyeri ni iriga kuruguria kamiti ya guthurima ikero cia ng'aragu na kumatha uteithio wa kunyitirira aria mahatikitwo muno. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Nyeri gitagwo Martin Munene. Na tuguthi na mbere na gukumenyithia uria bururi ugomeirwo na matura matiganite magomeirwo ni ng'aragu thiini wa mohoro maitu mokite na reketabe tukire tugicokeria ni gukumenyithia cigie uhoro wa ithurano nini cia kurugwitwo Garissa, Kandara na Elgeyo Marakwet. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Go chaiga witogo chai kamoche durehemu avocado twathe guku turahanda miti ni mugunda mweru wa top care guku matu kuria wagura mburoti turakuhe miti ngurani ya matunda kundu guku tuguturekeirie mai ma borehole tugekira matangi ma kuigana namo mai tugagutambiria okia kwina electric fence na sitima ni weno naguo thogora ri tutinangitie tukatinagia ginyagia 195,000 only. Toshelele Loiro Greek Towers kanoto horera thimo namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Rucio rugaciru rwakagwo mithingi-ini ya wonjoria wa umuthi. Naguo uthunduri ugatwararamiria megutha ma gwika maundu manene. Wira wa guthondeka engines. Tuthondekaga organic fertilizer. Tutaga wira wa guthondeka maguta ma kuria. Ugi wa unduire na wa githomo gia gikiro kinene ugitumika guthondeka indo cia bata. Ni thundurite ngari. Wira wakwa ni wa guthondeka fountain ngasinyikithania na aquarium. Tukumaga migeka ikafu ucio ni muringiti. Nyitanagira na ng'ang'a wa Njoroge wa Ndanduke na uhige makiria tabarĩra-inĩ ya wonjoria na uthunduri iria riu iriukaga o mwambĩrĩrio thaa 4 cia utuku.
Karani nĩ mũkenu mũno nĩguo ahikie. Egũthondeka igongona rĩrĩ wega. Ndingĩtindire ngĩciria ũhoro wa Charlene. Eterera wone Purita Aurora. Na githĩ ndũrandindĩkĩte ndigaikare hakuhĩ nawe. Rĩu ndakwĩra no nginya ũrĩhĩre. Na githĩ ĩyo ti horo itũ ya kumkumbagie. Na inegene rĩu nĩ rĩakĩ. Rĩu we ũranjĩrĩte no pati. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Nituthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ, na IBC kana rũhonge rwa kũramata rwa gĩthurano mĩhaka na mĩhaka IBC nĩ maigĩte atĩ ithurano cia nini cia kũndũ gwĩtwo Garissa, Kandara na Elgeyo Marakwet cigatabanio mweri wa Januari mwaka ũkĩte, na nĩ thutha wa arĩa mararũgamĩrĩire iturwa icio kwamũrwo gũtuĩka mamĩnĩsta ndundu-inĩ ya thirikari ya Kenya Kwanza. Ũhoro ũcio tũraheo nĩ marĩtwa mohoro gwĩtwo Wadia wa Mũrĩithi. Thutha wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a gũtigwo ũtheri kũrũmĩrĩra kwamũrwo kwa minista wa maĩ na ũtheru Alice Wahome erĩte mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũkethurĩra mũmbunge kũringana na wendi wao gĩturwa-inĩ kĩrĩa kĩgucĩrĩirie arũĩrĩri 10 othe marĩ a kĩama kĩa UDA. Hau hangĩ githĩ mũtikĩũĩ nĩ haragĩtangathirwo mũtigũkĩharĩria tũtigũgĩthiĩ ũndũ ũmwe na ni nyinyi mtaamua. Komishoni ya ithurano na mĩbaka IBC yanĩrĩire kĩthurano kĩnini gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara na Garissa taũni ũgũgatabani tarĩki 5 mweri-inĩ wa Januari, na mũthenya o ũyũ nĩrĩo kĩthurano gĩa gĩturwa kĩa Senator Elgeyo Marakwet gĩgatabanio. Arĩa maranyotera iturwa ici rĩu nĩ manjĩrĩirie kuha mũingĩ ũkamaikĩria kura uria waburanagĩra gĩturwa kĩa ungavana kaunti-inĩ ya Garissa na tigiti wa UDA Meja Mohamed Deko akianĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ kunyotera gĩturwa kĩa umbunge kĩa Garissa tauni. Naomba tasa officially kura zenu, support yenu. Your support is not only voting, even propagating my think, the way of thinking. Suleiman Salat mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 21 na ũrĩa ũraburanagĩra gĩturwa kĩa MCA wa Galbet na tigiti wa UDA ũkũu Garissa onake nĩ aingĩrĩtie kĩbĩtabĩtano-inĩ gĩkĩ akiuga ona gũtuĩka ndonire mweke wa kũthurwo arĩ na mwĩboko rita rĩrĩ mũingĩ wa Garissa nĩ ũkũmũbekanya agakumatongoria. Mimi ni kijana wa mji, sina ile mfuko kubwa, sina sponsor ama yule baba mwenye anafahamika. Wanichagua mimi kama hasla, kama mtu mwenye anaelewa shida zao, kama kijana. Unajua mimi nikiwa kijana, vijana naelewa shida yao, wamama naelewa shida yao. Okay. Speaker Moses Wetangula andĩkĩire IBC irũa rĩa kwanĩrĩra mweke wa mũmbunge wa Garissa taũni, mũmbunge wa Kandara na gĩturwa gĩa Senator wa Elgeyo Marakwet thutha wa Aden Duale gũtuo minister wa ũgitĩri wa mĩbaka, Alice Wahome gũtuo minister wa maĩ, na ũrĩa ũrarĩ Senator wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen gũtuo minister wa barabara. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi, Wadia wa Mũrĩithi. Wega mũno Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ mangĩnona cihanda thaa 3 cia rũcinĩ. Ndĩrona mathaa mathita mũno nĩ gwenda tũrore magathĩti tondũ mena maũndũ maingĩ, no ndingaga kũhutia mũndũ gwĩtwo Njũgũna wa Mũthiru wĩ kũrĩa Baba Dogo na Charles Mwangi wa Gateru wa njĩra wĩ kũrĩa Skyvilla Njoro geithĩka mũno mũno, na mũndũ gwĩtwo Mĩthamo wa Ndundu ona geithĩkĩrwo hau wĩ kũrĩa Kagumo Kĩrĩnyaga, na Waithĩra Njoroge Generator asante sana, na Karis Babake Chris geithĩka mũno wĩ kũrĩa kũndũ gĩtagwo Rescos Gongu. Buda geithĩka mũno, Rens wa Arsenal geithĩka mũno, na he mũndũ wa njĩra tĩrĩ Kamau ũhoro ũcio wa mĩtino ĩno ĩroneka ha barabara-inĩ ĩno ya bypass. Mĩtino nĩ ũragĩtie andũ aingĩ mũno, nĩ hinya mũno wage mũndũ kana mũciĩ kana mũndũ kana mũrata ũhutĩtio nĩ mũtino waku Marwaka nginyagia harĩa bypass Kamakis. Yeah. It's a very very serious situation na nĩ kwenda kũrorwo na njĩra ĩngĩ yagĩrĩire. Na niĩ nĩ ngwajia ũhoro ũcio na njĩra ciakwa. Yes. As a private
citizen. Yes. Petition bunge ya Kiambu. Na bunge ya Nairobi na bunge ya bururi. Uhoro wigie watho kana no kugie watho wa uhuthiri wa bypass, specifically bypass. Murebi na bara. Tondu wa mbere barabara ino yothe uguo twamigweta kuma Rwaka nginya Kamakis eyurite irabu. Kwaje akatuge kuma Utawara. Kuma Utawara uke uguo nginya Rwaka. Irabu icio ciothe na gutie kirabu itare ndaingira. Ti kunyua. Ona guthikiriria rwimbo. Irabu icio ciothe. Na mitino eno irekeka. Barabara-ini ici irekwo kana ikagwo ni arebi aria moimite irabu ici. Niguo. Mundu wa biacara na kioto giake tondu ena marwa ma kwendia kiria ndagia. Muhuthiri wa ngari ona ke ngari yo na ekiria. No we mwenye akimitwarithia enyamu indo ekirite anyuite. Kungi ko atia. Nigetha riri wanyua ndugatwarithie ngari. Ndugatwarithie ngari. Wanyua kunyua ni ndirona kwina thina no gutwarithia ngari muri hena. Uyu urakwenderia ri. Aroro no ri uhana ri. No aheo hinya wa gutunya masabi. Tajigwa aruraya. Othia kugunywa njohire ya gwikirwo makirathi manene ma plastic. Wanyua meri. Kero ndungiongerera ingi na ndungitwarithia ngari. Mwendia no tumwe mpawe undu ati ni atigere no arore one Kamau kana Njoroge ure hana no mwendia kire haria endie muno niguo no riu ri ndagithie ndakua ri akenderia uru ucio riu kiria kire taru mundu ucio kuratuika na ndona horo ucio gatheti-ini ri ucio aratuika arari na ngari yake muriu aragutha tukutuku aramihinyaniria na ngari ingi andu atandatu marakua. Video icio ndina cio turari na cio ira ndi kuria redio-ini na nginya ucio ndaremenya ndaramenya Prado eno ndaramenya ni atieka rugo cia okira rucine niguo ukimenya uria kurathi ari uko ikarire thimiti tondu ucio ni kaundu gatangituo isi no ni undu wa kunyua njohi na ngari itire ndugu atire ndugu iho ni ndire mwarimu ya ndire mwarimu njohi nditwaranaga na ngari na andu ni guthira marathira bara ici ndire atikania naye Kamau igana kwa igana ati gutire mundu wagire gutwarithia ngari muriu ni wona super highway no ona no ikwenda watho Juma na Kiumia rucine gutiaga mutino kwaje to ni ukaga Sunday wira ni je nona magegania maingi muno bara magambo maundu moru ngari mo cie mutaro ire ingi cie kuna ukarigwo kana turanywa ni thina kana turanywa ni na tiga uguo uranywa gatwarithia ngari niki kwina ngari nyingi muno cia taxi kwina ngari nyingi muno irehagia raithi muno cia gukua andu no utige ngari yaku kirafu no utigire manager safi rucio Sunday wa makanitha ri weka oe ngari andu aria mukunyuaga nao ri maragwitikiria utwarithia ngari niki uyu ugukwendagiria muone kirafu ri aragwitikiria niki oe ngari na niwe watinda ikwenderia thirikari ni kwenderi tuhie hau hakunywa njohi gutwarithia njohi we muriu tukue na sheria kali bwana asante otherwise tutaisha yonde Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Golden Dreams Land and Properties Limited tuina ngatho tugikungwira miaka iri nikio turakunegereria mburi waigithia na ithu project-ini citu nicio Malindi Precious Gardens area daika 25 kuma Malindi Town hakuhi na iganda cia Shubeta Cancelled na Malindi Sold na thogora ni ciringi 120 ukabuku na ciringi 35 ukegera mweke wa guthie site visit na ndege kana Matu Shani Gardens daika 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-ini ya Ekalakala Ekatini Road bei ni ciringi 200 maikomi cash kana ciringi 230
tukareha na installment na thogora uyu ni hamwe na title deed. Kuna broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Tuhurire thimu kwitukira 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her na the best of her cream. Wige gimathi ukwigwatia ki waga kugura broti re West Hill Shelters Limited ni maragwitira broti guku Juja Farm ndagika 15 kuma Juja Town ni kundu gwakitwo na kwina mai na thitima marakwenderia na thogora wa 550,000 cash na no urehe kahora kahora. Broti ici ciina ready title deed. Tucerere ofisine citu Ruiru Town, Gituamba Plaza, 3rd floor, kana uhure thimu 0727 200 100. West Hill Shelters Limited. Muci waku ha uigithia utari ucuke. Na atiri ndungi ate mundaga na tuheni ate gari ni oe mucie mau ni maheni gari ndi oe hiyo ni uongo gari ni gutwarithio twari gari haijui nyumbani ni njohi iratunina na ni undu ucio I have suspended ora wa ukerura until mundu amenye ate anywa tiwo kuinukia atha isto tigutura njoroge turiraga ni turirire muno andu gukua andu kuonja micie gutigwe tari nene ciana ni ithirire fara eno it's too much ni tikire ati undu mwega ona ni undu twagiria kurora na njira nene muno ona tareke twanjie na ndeto icio page k kegwire page 8 Gazeti ya Nation 6 dead as drunk driver rams tuk-tuk. Ndionire video no niona dionete ni ndigera kumirorera na kegwire TV chajaga ni utuko dione dikomet andu atandatu ira ni marakuire near Kamakis Eastern Bypass a few kilometers from the Thika Superhighway kuno kuno ni hada ona ni kundu njui tondu kurathire ata kurigana mundu uri oneire arauga ngari muthemba wa Toyota Land Cruiser Prado it was speedy joru ihenya riuru iragorire tuk-tuk ni mwetu karito to tuk-tuk na ni tuinge muno mwena ucio irokie koete kuma na thutha iya wako ai kena andu thiinie gukuhatanuna. The driver of the tuk-tuk and 5 passengers including one child died on the spot. Makua ke tonu marakuire na tio marai na mahitia ri dereva wa tuk-tuk aguthwo kuma na thutha ri andu atandatu magithie kanitha rucine makua ke murefi mundu ma rahachia ke kunyua acha ona haria. The driver of the Prado who was allegedly drunk. Yes. Ona reda kuhurwo ni muingi. Ni mareda kumugeithia. Andu acio ni mareda andu tuk-tuk ni mareda kumugeithia kidogo. Andu ata njoroge niwe turari horo wa micii tandatu iracakaya. Andu meguria rege ni kanitha ni Sunday kurari thaa cigana kore mathaa ma rucine ni kanitha marathiaga rucine ugikogithie kukungi ni kanitha tiga rucine ri rucine rwa tena ruko itha ta Sunday ni kanitha kana mundu akiuma kunyua no ruga harari na kana gucia ni kanitha marathiaga kwa kenyua shu ari tugwika atia tondu riri farafara no ri fara ndiri na mahitia mundu wa tuk-tuk ndari na mahitia mwendo wa gari no wina mahitia ni kunyua na gukwea gari kwa joka amigutha na nigo speed he was speeding no ri araciko njire Nisani ruha Nisani raguthirwo thutha ni kiria ino rio Prado na ni njeru chua no ngikona Prado hano uri gari ya Prado hano ndegwa ati mwene ura na driver na gari no ti yake ati nigo twaragira mwene client gari njeru rio ngiro twarira mundu
areciria be amenyuire agara kunda riu aroka ndirakigwa murio wa ngari njeru riu na ni muriu aragutha tukutuku nona tukutuku ni arathukirie ngari ino iracoka irathie irahinyiririo irathire iramandirerio Nissan iyo thutha-ini wa tukutuku ri hana jambe mwe marutaga wira wa tukutuku arauga atiriri arakoretwo ona cio ni maingirana ni makura I'm still in shock and disbelief. Ntondu wona andu makingira ngari kamau ucoke ndagika igiri ni arona rukungu matinangetio gukerangu. I cannot believe they are all gone. Kufucia kwa ritho in an instant. Kufucia kwa ritho ndatandatu marari ange andå mahuthagira barabara ya bypass maraiga gwikirwo bumps no guo ti kuiganu kamau ona twathonge tũmatutuike andũ agĩrĩru na andũ mena gĩtĩo barabara-inĩ tũngĩmenya atĩ barabara nĩ itũ ithuothe tũngĩmenya barabara twagĩrĩire kũmĩhũthĩra na gĩtĩo tondũ namwe nĩ makoo matarĩ arĩu no barabara nĩ tũratwara ngari ũru mũno no rĩu kaba ũyũ ũtarĩ mũrĩu tondũ mundu judgment ya mundu unyuete na mundu tanyuete ni tofauti muno yes tondu ni dana constitution ciere dana code mwena uyu na ndi mwena uyu riu ndenda riu kwaria mariu tondu riu ni kiundu giki ni kidakaritie njoroge na gikandura murefi ni tweherie arefi fara period niki murefi areka fara ndanakorwo mutino-ini no ni ndiakire magwa ni wira ndathiaga kwĩ rũcinĩ na reke ngwĩre mutino ũrĩa wĩkĩkaga ma ori mwana ni ugiraga ona ũngĩgeria kwĩrwo ũtarĩrie wega ũtekũhenania uge ma ĩrĩa ĩ marĩ no ũremwo nĩ gũtarĩria tondũ kaingĩ kĩndũ kĩgĩkĩkaga in a second no at least ũtarĩ mũrĩu niĩ ngwenda kwaria ũma na ingĩrwo twĩke research ĩno no twĩke mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩkĩkaga Nairobi super highway na bypass nĩ njohi good tũcoke page 1 ohe tukare hau njohi nĩ weranina andũ barabara-inĩ ici na no nginya gwĩkwo kaũndũ no nginyagia and ni hakwa nĩ competition ja hindi gũkirĩrĩria aya makua kĩ andũ atandatũ a mũciĩ matarĩ ũndũ mekĩte makua nĩ ũndũ wa mũndũ mahĩtia ma mũndũ ũmwe mũrĩu mũndũ ũrairie akĩnyua oya ngari rĩu hau kĩanda naho ona he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ morning the same incident happened jana at Free Area Nakuru tuk hit from behind by a drunkard and 3 people perish ira Oni mũndũ gũtwo Paul Mutiga nĩ mũndũ ingĩhota kũquote koguo ira no mũthĩ twakwithia andũ kenda atĩ harĩ handũ hegwĩtwo Nakuru Free Area tukutuku iragũthirwo na thutha nĩ mũndũ mũrĩu na andũ atatũ marakua no guo bypass kũrekekire yes ona aya nĩ tukutuku iragũthirwo nĩ mũrebi koguo ira arebi erĩ nĩ matũragĩra andũ kenda yes ũmũthĩ mekũraga igana rũciũ na reke ngwĩre he ũndũ wanjĩrire hĩndĩ ĩmwe atĩ ruo rũmenyagwo nĩ mwene utagereire ũndũ yes no uremwo you know taruri tugaga andũ atatũ nĩ makua andũ aya no andũ aya nĩ au no ithiĩ no kũripotwo report haha ona tugaga atĩrĩrĩ andũ kenda atandatũ nĩ marakuire no andũ acio he mũndũ metaga mami metaga baba metaga mwana metaga brother metaga sister nĩ mũciari wa mũndũ yes ũragũragĩra mwana irio ũrarĩhaga nyũmba ũrathomithagia mwana ũcio atigwo atĩa tũgũkira tũthire Ndĩra kawata eka story ringi cia ngathĩti twĩke rũrũ tondũ rũrũ nĩ rũgano rũnene mũno andũ atandatũ andũ kenda makuĩte andũ 10 makuĩte nĩ ũhoro wa gĩkorwo kĩrorwo nĩ ũndũ wa njohi tondũ ti bara njũru na ti ngari njũru nĩ njohi nĩ kũnyua nyu ndonire mũndũ ũcio araragĩrio na ndĩreiguaga na ndĩramenyaga araragĩria ati kuna nini rĩu nĩ ndĩa kũmenya arĩ ũkũ ũrĩa areka tarĩu tondũ borithi kũrĩa Rũirũ rĩ rĩu ikarĩra thimiti arĩ ũkũ nĩ njohi no ĩthiaga ĩgacuka ndĩtũraga mwĩrĩ no ĩrĩcuka rĩu ikarĩra thimiti aheherwo rĩ no rĩu andũ arĩa nao rĩ nĩ makuire it's a problem nyũmba itũ ĩgũthirĩra bara tondũ arathoma tũramũthomithia gĩthomo egũthomithio a hard lesson when other people marirĩte korwo athomithio gĩthomo gĩkĩ matakuĩte it would have even be better rĩu mũtino ũyũ rĩ he mũtumia watigwo atarĩ mũthuri yes he mũthuri watigwo atarĩ mũtumia he mwana watigwo atarĩ mũciari ona he kana ũtũro wako watinio one kana kangĩrakũria gatuĩke nginya president kana kangĩrakũria gatuĩke kĩndũ gĩothe gakue kĩ njohi tuthiĩ page 1 rĩ tũrĩkie tukare haha tondũ rĩrĩ mwarimũ nake rĩ page ĩyo page ĩno mwarimũ rĩ warikana tũkĩaria ũhoro wa Minet na guo twamũteteire tũkĩmwĩra tukiuga atĩ Minet nĩ remetwo nĩ kũmwĩkĩra ngatia na mwarimũ araugire kaba Minet ayaĩ Luka nĩ ndeheri emotions ngĩthoma ngathĩti ngoroge believe you me nĩ ndigakona emotions tondũ arimũ matwĩrire atĩrĩrĩ atĩ amwe mathiaga nginya kũndũ mageterwo nyamũretwo pre-authorization na angĩ maticokagĩrio mbeca rĩu maiga kabayo ndĩtirĩ na ũhoro Not Secretary General Collins or you said the insurer
Minet, AON Minet Kenya, provided a better deal compared to the one offered by the National Health Insurance Fund. Waririkana uria tugire ati mwarimu athinitio ni Minet, riu kiama giake na ni arimu 341 maraugire Minet niwe mwega gukira no ya thirikari. No ti arimu ni munene wao wa arimu. Riu munene ari kuga iti uguo. No ni aracoka kaiga, while it is true that the Minet needs to improve in service delivery as demanded by our members. Ito arimu ni manegenete fio. It is still the best deal for teachers, and as a union we will rally behind it. Riu uguo ni kwira andu atia na njira nguhi. Doigwa, Mr. Oyu was responding to claims by teachers that the pre-authorization for treatment was low and that some institutions had blacklisted the insurer, making it difficult for clients to access the services. We have a desk at NAT headquarters that is exclusively dedicated to dealing with the Minet issues 24 hours a day. No, arimu maraiga atiriri, wathie thibitari ri, nigetha tu itikirio guthondekwo kugerera insurance iyo ri, kawira kau ni karitu muno nginya mutithondekagwo tondu pre-authorization nireka. No nati akaiga ati ena desk ikoragwo kuria kwao kwa nati ati ikoragwo tu ikarite tu mwarimu angikorwo athi thibitari ahura thimu immediately gakerwo niki hau thimu ikahurwo agathondekwo ndani. Arimu maraiga ni maheni. Arimu maraiga atiriri ni maheni. Riu ri ithu twaririe tukithoma mathina ma mwarimu na Minet tuicio ha ne nguririkana no ri mwarimu ni atugaruruka oiga Minet niwe mwega gukira NHIF. CEO wa Minet ugwitwo Sami Muthoire pio githoma ngatheti. CEO wa Minet yararia akauga atiriri, the insurer was keen on increasing teachers access to medical services with the number of hospitals expected to be included as pre-qualified health facilities. We have had teething problems with the private institutions in the South Rift, but we have also addressed that to allow seamless provision of services to the teachers. No ha nita kejeroge nita wire your brother muri tu cio muracera na keti mwega kana wire your sister mona ke cio muracera na keti mwega ucoka one mehingira rumu kana umukore nario no ramura mundu ucio tigana nake ti ucera na mundu ucio ucoke ona niwe wambite gukwira mundu ni ahuraga ucoke akure ena rio riake hani kweherera na hindi ukuritwo ukimura ni wika mau ni murumu ni wika mau haya tondu ndakiri arauga ni ehereire haya Sioka na Martha Wangari Karua aria kuratuika ati are engaging in what political observers for you we do marora maundu ge siasa a Joshua see as plans to take the mantle from the ODM leader page 7 ine hode to icio ire ni mararora makona in case Raila herereri no geka ati. What next for the coalition? As Kalonzo Musyoka and Martha Karua Raila constituency. Ni marenda arumiriria Raila. Tegeto bitore maundu maria Raila aramba kwamba gwikatia to contend with him maundu maria kwamba kungethanira namo. Wa mbere, the coming alive of the Azimio coalition exit clause on November 9th. Wakinya mweri kenda mweri uyu tukwajia rucio ri. Mundu wothe we Azimio ngenda kuma ri ke watho ruti mugirie. Tondu watho waigite mieri 3 itatu mbere ya githurano na 3 thutha wa githurano ndungiuma na ndungika ndungithama kiama na ndungicenjia kuma ngwataniro-ini iyo yao. Undu ucio ngena hena mundu retwo confident wa Azimio haha ugete ri ni uhoro wigi uria mbeca cikugaywo rita riri Raila ndarenda kuogora andu Hidege Big Brother yari ODM. Hidea mari nasari Big Brother yari ODM. Na kimwe gaitumira maumano na Wiper Ford Kenya na ANC ni mbeca tondu uyu ni ekirire mbeca ciothe mothe thendi ciothe irigayagirwo ciama ni thirikari ri thendi nyingi ciothe kurukura tukarita riri rekonda mahitia ma muthemba ucio ekonda mbeca iria cineagwo kiama ri cioka igairwo andu othe na ni andu 26. Haya gutire na riri mwana wa Azimio ri nduri na mubango wa matiafagite magikahotwo mageka atia mubango wari mahota megwikona nikirero tiri the lack of a 2022 post election plan clarity. Undu ucio ngenerere ni president uria wekuo President William Ruto tondu ndangienda gwituka president wa tamu imwe ona ndire ndaigua koguo onake no arebanga na ni ajetie mibango yake ya gugathurwo 2027 twe hamwe niguo hau kianda ni thurano iria cigekwo January 5 kuria Kandara na Garissa town icio ni cia ubunge
na kundu gwitwo Elgeyo Marakwet ko akona githurano gia senator ni tondu Kandara Alice Wahome muthoni Wahome ni arahirwo wira wa mai gutuika minister wa mai koguo no nginya guthuranwo. Garissa town mobunge wao aretagwo Aden Duale na kenarahirwo wira wa minister wa ugitiri koguo ni gwikwo githurano. Na Elgeyo Marakwet senator Kipchumba Murkomen ni ararizenire nigetha atuike minister wa yake ni road farafara na transport. Yes. Ona kogo no horo turari wa mitino ri uri kiraini yake onake uri gwa Kipchumba Kandara kwina andu 22 thaa ici andu 22 na nejo aigana ona ndurigetwo niyo aria magwite ni mekurugama kwa Aden Duale no andu eri haya ona tofauti kwa Aden Duale kurugamite andu aya eri Kandara ukarugama makiria mandu 20 kuria Elgeyo Marakwet ri kurugamite more than 30 aspirants 30. Githurano giki ni kia January 5 hindo we ugakorwo twako tutarikuo wako twirutha by the way kana ni tugetwo hihi no gacoka kugituika ni gucokwo niwe anika ko Shemel Sheikh nika ko Egypt just so you know kugituika ni gugakorwo mundu just so you no mbere yori hene jurano nini cigwikwo mweri 8 kundu kuretwo Bungoma County Senate seat tondu kumenye atigite wira mbere na ni kurari kwa Moses Masika Wetangula utawala ward in Embakasi East utawala matiathuranite nigo ndarigwo gwathie atia kane kwa uria kwao uria brother ya Tanarop ni kwarugamaga igucia ni kwarugamaga ndi Nairobi arugamaga Nairobi tarakene gutwira kundu kuretwo Kiome Thana ward in Mwingi West Mumias North ward in Mumias West Olomasani ward in Emuru Adikir constituency ne jone wadata ko Emuru Adikir na ndesiga ndio ritwa ria mundu ndesiga nitwa ria mundu ndiaciragia Emuru Adikir ni constituency no kwere gene mundu atagwo guo Emuru Adikir rege kodo gwetwo kiria na kwina South Game koragwo kuria Game constituency acio ni magakorwo makagethurana mweri 8 haya turore page 6 wone uhoro wiho no gwatika atiriri ni ndanyita Kamau wadicio watariria nima ne ngocia ne atandlo tonduriri for the 5 ward seats the elections were postponed following the death of candidates who had been cleared before ni gwakuire andu ni gwakuire candidates gutathuranitwo no atariria ega no atamona nyite nike ndacaria nima koguo umenye ugikorwo muri clear ndi mundu umwe akue githurano gitiragia page 6 ijoroga nigatha turikina ngatheti uyu uri ni uhoro wigie 2027 Kalonzo ni ndikana igigwa kuhwo ni kwega ni arauhwo ni aritwo maita maingi Kalonzo nduke thirikari ni turute wira akeng'ang'ia arigire ndingi eng'ang'itie tandu wa mathioya akarega akeng'ang'ia kuiga Joan arega withdraw mathioya I shall not akeng'ang'ia ikwiyumia na kugana murugamo ucio eng'ang'itie na akaga ndakurutaira na thirikari na ni arerire andu ikambaini atiriri arerire andu a Makueni and Ukambani going forward the people of Makueni and Ukambani will be in the forefront in seeking the leadership of Kenya. You hear that? Atinyo ando ikambaini ando a Ukambani kuma Makueni na ikambaini mwaka 2027 ni mugakorwo mwe hau gucaria utongoria wa bururi ni mwaigua amorogia ni mwaigua na aramerire thirikari etiga kiria cosmetic ati ni rahe andu irio yuke na solution ya gutura etiga kungwangwa na atupepe na mutu tubie page 4 kuri andu maikarite nduma ugite wega muno kuri andu me nduma-ini kuri andu mareuria guguthia akakurathia atia wa mbere kuri andu marugamaga na matinaheo wira thirikari-ini na ni maroria kai kurathia atia ni merite mekuheo wira amwao ri after failing to make it to the cabinet and missing out in the shortlist for PS ni marageretie nginya gucaria wira wa CS kuranyitana kidogo umwe wao ni rarugamaga gavana kuria Mombasa na kema kia UDA etagwo Hassan Omar ucio ngene minister wa tene wa mathako etagwo Rashid Chesa
haya ucio ngi ni governor wa tene wa Bomet na ni ahuragira thimu etagwo Isaac Ruto ni moragia na Bomet ni ahuragira Bomet 1 kujeria wanasemaje huko kwenu hiyo mkutano na Gwisha hiyo kitu ndio mulilikanaga nakio haya ucio na hidia mkutano ya nani hiyo mkutano na Gwisha ya nani haya ucio ngiri ararugamaga governor kule kundito Kakamega na kema kia UDA etagwo Cleophas Malala ucio ngerari governor urarikirie matena make makeri kuri matena make meri kuri mwena wa Migori egeto ukutho bado na turana macira ucio ngini senator wa mbere wa Machakos na ararugamaga gite kia governor kia kundu gitwa Machakos na kema kia UDA na ngano chairman niwe chairman wa UDA tago Johnson Muthama rikurika na ngatheti ya ira ri korone tumemuramuraga ri ngatheti ya ira ndamithomera njirire atiriri Sunday Nation nerari the best iranjirire ati ngania wa ngania wi hakuye muno na president ri neraigura president akiuga ndarenda ateti ma PS na ito matigarite riu andu aya nene tondu no igwa ni ma minister riu twina mo riu tutigitie ma PS president ndarenda kuigwa andu a siasa PS koguo aya ngona mundu agicoka kwao eciria kandu kangiangika ndirona makingira kuringana na ngatheti ya ira haya historia tukunete jitters in the Mount Kenya kana standard tukumirora niki tugiko twatiga back page turikie neno back page ni arimu aria mekuruta wira wa go supervise the largest number of candidates kuratiga kuna arutwo milioni 3 meko magikarira igerio tondu gwiko kigerio kia grade 6 kigerio kia standard 8 na kigerio kia form 4 andu milioni 3 ni meko magika igerio neguo arutwo riu mekurorwa ni riri ni arimu 250 tondu murutwo ndagika kigeranio ika no ginya ukorwo na invigilator supervisor exam center managers yani arimu aria megukithia igeranio ici ni arimu 250 na turonire mbeca cio cia kumaria mishara karatikire makire kioguo ri mundu ni akana indo ciake tondu igeranio ici ni ire kunjeroge kwina kigerio kia grade 6 na kwina kigerio kia KCP na kwina kigerio kia KCSE kigerio kia the grade 6 learners will sit the inaugural Kenya Primary School Education Assessment makajiria magikathi ku ithatu tu mweri 28 nginya 30 mweri uranjiriria wa 11 kigeranio kia mbere matimeka ni inaugural haya kwina KCSE iria igekwo o ihinda rimwe koguo magika koguo KCP igekwo hamwe na kire kia grade 6 haya tuthie KCSE ino ikanjiriria. On the other hand, Kenya Certificate of Secondary Education will begin on Friday, December 2 and run until December 23. Neguo. Good. Rugori ri, we mundu wa biashara ri. Niki ungika haha wone mbeca tondu ciana milioni 3 igeka kigeranio ri. Ni ciana nyingi. Niki ungiendio. Mikefe. Geometrical set. Riu menye ni gwokire twa mutwiho twa thirikari twa very plain twetaka clip nona ka clip karaithi twa korogwo na kanene riu aka makora kanyamu clear na gatikandikwo ona ritwa riaku to no to clip ona ungehota no ukomborithagie no ugure to ukomborithagia twega to clean na gaga clean ugacoka ugatuiga ugeterera mwaka ucio ukwandikira kigerio aiko kwina arutwo milioni 3 ri ungehota gukomborithia milioni 1 arutwo milioni 1 ri wakamwe ciringi 5 cio ni milioni 5 nawe nigetha gakinyira murutwo ucio ukothurite bia cigana ni aciari mego gacaria aciari magigwa ni gagukombora macoke mwana akamenyerere akurehere ningio gathambio wega kaigwo ri akanyamko ga plastic menya no kahuthire miaka hakuhe ta 10 koguo riri agoka hora wa no wake no nikio budget githomo ki budget nene intetara ari mo 200 mafiti yake ari mo ingi muno nikio budget ya githomo iko ii tuthi page 39 ni andu asa na matikandegene tondu niki marekire no andu asa no umwe wao ni mweshimwa kanini kega na tumwire happy birthday mweshimwa ni akinyia 50 na ungemuona ni ta wa 40 tamuria iko wapi sherehe mweshimwa kanini kega wapi sherehe tukuje na ajabe ni ndamuonire yale na urumu hesha ko sawa kabisa haya andu asa no ni aingi muno nginya mwalimu Jago na kata wa Njohi ni muasa no na urukwaro ni muasa no makenete muno Arsenal rahurire bao ithano irahotire timu yito Nottingham Forest bao ithano kwa noti kaira thakaga na kimore ado akuga opponent ne morure it is good to kafakuri word uria wahota no unless Nottingham ne kimore ugehura ate bao ithano ado hakuga uria wahotwa niwe wikire reke tugero rahotire niwe strong for the sake of this argument
Arsenal irahotire bao 5-0 na iracoka ũtongoria-inĩ wa ligi ya Ngeretha. Ndirawĩroreire. Na yo timu ya Manchester United irathakana na timu ĩgĩtwo West Ham na irahotana bao 1-0. Na taruka tondũ nĩ wa Arsenal raiga Manchester United nĩ kũgwĩra. Ni ndigagwo atĩrĩrĩ mũndũ timu yao nĩ yahota no rĩu na thĩna wa ti wake kũhotwa handũ ha kũngwĩre kũhota gwake akũngwagĩra kũhotwo kwene ĩngĩ. Ĩkũria Njoroge rĩ hakinya nĩ kũheo point rĩ. Taru ĩno ĩna bao 5 rĩ neno ĩna point 1 rĩ kĩrĩ nĩ ũndũ ũmwe. Point ciothe nĩ ũhotani wothe ona kana wahota 10-0 ũhotani nĩ bao nĩ point 3. Draw na mũngĩthiĩ draw ya 10-10 point nĩ 1. Then agĩkorwo point nĩ ũndũ ũmwe rĩ mũcindi agoka gũtuo atĩa. Niko mũcindi no ahota no gũthia atĩrĩrĩ tarĩu rĩ nona nituge tarĩu Arsenal ĩngĩrĩkia mbere tarĩu Arsenal no ina +5 na Manchester akĩrĩ na +1 kũngĩgatuĩka ũndũ timu cierĩ cigananie bao rĩ cigananie points rĩ mũndũ nĩ ahotaga na ũingĩ wa bao ũkoragwo wĩigũrũ wa ũcio mũrũgamo-inĩ wa ligi. Na bao cia bao iria mũingĩrĩtie mũiganania point no kaingĩ iroragwo atĩrĩrĩ bao tiria mũingĩrĩtie kũngĩakinyĩria mũingĩrĩtie rĩ ciambaga kũrutania gĩtwa goal difference tarĩu bao iria mũingĩrĩtie rĩ cikarutania na iria mũingĩrĩtio mũkagĩa na plus mũgĩkorwo iria mũingĩrĩtie na iria mũingĩrĩtie nĩ ciganaine rĩ rĩu hau nĩho hanjagia kũrorwo nginya maũndũ mangĩ no kaingĩ kũroragwo goal difference. Okay good no atarĩria wega thengio mũno na kau kibe nĩ akaigua kibe ndĩ nĩ mũ no nĩ njamba ĩrarĩire tũthendi na ndionire mwanga nĩ CC ndigũtenderia mũno 38 million tajira oroka irio icio rũcinĩ 38 million. Dr. Kivisho aroria njohi-inĩ yake we should ban drunk driving period. Nĩ watho nĩ watho mabũrũri ma Rũraya matioyaga itherũ ũngĩnyitwo na drunk driving ona nĩ harĩ rĩa ĩtagwo ona ndwetagĩrĩra gũtuĩrwo nĩ wĩtwara gũthiĩ kuga nĩ sorry. Na ndĩroria atĩ county no ĩhĩtũkĩrie watho wayo wanyitwo wĩ mũrĩguo na wohwo njera rĩ ũgatunywo license. Yes, you will never ever drive in the country. No rĩu kũu nĩ Rũraya ti Kenya harĩa tũrorete tekinoronjĩ nĩ gũteithia maũndũ macio rĩu. Alex Gathi wa Tano ũrĩa akagia ngari o yothe ũkaigua yahũra honi nginya kũrĩa kwa kĩrĩa. Alex Gathi wa Tano lauga yes my late brother Michael Mwathi Gitonga arugamaga utawala na TND candidate kũrĩa ona kũmũigaga no wa ngũkũ koguo nĩ brother ya Alex Gathi gĩake nĩ ma nĩ gĩacũngĩrĩria kũrũgamia gwa ithurano icio cia kwetwo Embakasi Utawala. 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 Ũndũ ũcio ngĩroiga tũgĩthiĩ break nĩ atĩ Eastern Bypass should be declared Kenya's most dangerous road. I'm a regular user of this road. Its design is wanting. And many drunkard drivers, especially on Fridays, Saturdays, and Sunday. Naniguo. Fareno ya tuikire ya arefi Friday, Saturday, and Sunday. Nadia na uruna arefi tondu mundu anyua ĩrĩa gĩthigino yake but no kinya tumenya tũgĩkarani na arefi aya. Ni ndĩ na thĩna na arefi. Tondũ mũrefi aroka akahutia mũndũ ũtaima na kũndũ mũndũ ũgwĩthirĩire maũndũ make ataima na thĩna rĩ wanyua rĩ tiga ngari yaku oya ngari ya taxi ya mũndũ tarĩ mũrĩu akũinũkie rũcio warĩ ũkwo rĩ ũkawe ngari yaku na korona ũkũhoteke na irabu muona mũndũ nĩ anyura mũno mũtunye isafi sawa. That's true. Kama nyang'anya funguo. Muthenya wa kerĩ tarĩki 11 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Fred Kahũra kuma Golden Dream Land and Properties Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Nyina wa mũndũ no ũmenyaga bata wa mũtugo mwega ta ngagũro njega ĩna mũrĩo o mũthenya na Blue Band ĩiyũrĩtio omega 3 na 6 na hinya ũrĩa arabatara. Ngagũro na Blue Band kũria ũhotani wao mũthenya o mũthenya. Breakfast with Blue Band. Grow their success day by day. Go shai go witogo shai
kamoche ndurehemu avocado twathe guku turahanda miti ni mugunda mweru wa top care guku matu kuria wagura mburoti turakuhe miti ngurani ya matunda kundu guku tuguturikiirie mai ma borehole tugekira matangi ma kuigana namo mai tugagutambiria okia kwina electric fence na sitima ni weno naguo thogora ri tutinangitie tugatinagia nginyagia 195,000 only. Tucerere Roiro Greek Towers kana tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. na ndatarire ni mwarimu gwitwo mwarimu Macharia wa kuria gicagini ajira atire kuma muruka sorry clips ni cieheririo murutwo riu igagira iratathi desk iguru koguo no kiona riu no mundu no agicaria gacira kangi ugigithukuma na hindi twari tuona ati kwina arutwo milioni 3 mareka kigerio ni yakire ndonyo njaga ndungiaga ringio na gukimaheraji kumahe kumahe ni kumatwarira makariha nini ndio mahe no hindio ndiona ngiririkana miaka ya hau gafereri tugithoma ri hindio no guo ngetirie kindu giothe oneo ni muciari muthenya uri reka kigerio haiya ungigire uregwa kuria no hindio toke na undu wari munene mugate wa nduka-ini ungigire ndenda mugate mugima na soda ni waguragirwo tanine wadirikania rere wadirikania my brother in law wadikana my brother in law Timothy Derito wa Wachira na githike muno na ikuru haya Timothy otoria Derito witu metago ndumwe aheire mau matano hindi akigeranio KCP kana KCSE KCPE kama ndona kiajia gutonga riu matano we primary ni mbeca ndahutirie tene niguo tugithike ni ya the standard haya ngatheti ya the standard iratwira atiriri honge cia thirika honge irugamagirira maundu ma aruti a wira nicio akotu na iria ingiri ni irarehe thina tondu thirikari ya Ruto ni iraugire atiriri ni kwenda president Ruto ni iraugire ni kwenda andu mongongere kanyamo kanini karia maigaithagia ni undu wa ukuru-ini tondu araigite ati andu ni masevaga tubesa tunini muno na ringi mena uhoti mugacoka kugiikaga makura no aya makaiga atiriri honge ici akotu nake ona president waiga turutwo ciringi ngimwe na niguo maisha me marituri ni ugutuhatiriria korwo wagwithagwithia maisha thio no ture tuongongerere ri atire na thina page 4 ni hodete cirataririo makiria tondu kuringana na uria marenda ri mundu wa 50 mushara thaici arengagwo 8,000 na 600 maitethiriye ucio ni mwaka mugima riu kurendekithio arengwo 10,000 na 500 maithatu koguo ciongerekana 21 na ciakinya 21%. Mundu wa mushara wa 100,000 kwa mwaka mugima arengagwo bia cigana 24 na 800 ma 92. haya cioka njeru arengagwo 28 na ciringi 28. Mundu wa mushara wa 150 thaici arengagwo 39 o mwaka na ona gwathi uguo kurendekana ri ekurengwo 45 na nuona na maisha mena goro nuona ni mwaka mugima nyongero na 6,000 mundu wa mushara wa 200 guthie na iguru arengagwo thaici arengagwo 54. haya ciongererwo ciuke cigana 63. mundu wa mushara wa 250 ruha ni MCA thaici arengagwo 69 ciongererwo arengwo 81. haya 300 arengagwo thaici arengagwo 84 no gwathiathia ngari arengagwo 99 watho wetikirio guo thirikari irenda haya mundu wa 500 arengagwo 144 watho wahitukio arengwo 100 nona kwanja uciongerekana 300 kindu riu ri wongerera mbeca iria wenda guturenga no maisha ndutugwitheirie maisha no maritu kuratuika atiriri mbeca iria turainukia thaici kuringana na uria maisha mahana ri nituge angikorwo ni uratigia 10,000 mweri ri thaici uratigia kindu 3 ene ndu uria maisha mongererekete mini ngiru ningiuga ici 3 giga ni ugutunya kindu ri kana ni ugundunya kindu ni hekurema ni hekurema ni tukurituhirwo ni twambe tuone atiriri mbeca ni cioka kana maisha ni mathie thi nigetha cikiongerera no marauga no mararehe watho ucio taru ndigukuhenia Kamau kuma umuthi ngano ni kuongerereka mutu wa ngano ni kuongerereka tondu no waiguire uria Russia ratwikanirie no ni uria bũrũri wa Russia urekire umenye nona kahinda ka mieri 3 mithiru
Ukraine twendeirie ni endetie kana ni rekereirie kuri mabũrũri makĩria ma Africa na mũno West Africa na Asia ri Ukraine kwetwaraga ngano yayo ni riretie tani milioni 10 10 million tons Russia ndirakiregire reherie from the deal no menye ni maiguanirie atiriri ona kũrĩ ona haro ri meri irakuwa irio ri cirekerio ciketia ihituke nigetha itwarire andu irio riu Murashia raugire ati Murashia ni areherire hau ndio tikiruta kiu tothi page 10 ni mũkũmũthaitha heka ndungu nete page 6 hanini no tiguthoma muno mungi muthaitha angikimwe thoma tu hau handikitwo uria ma president ukenda guthurwo gutuika CS ri kana kiri guthiaga when Moi wanted to make Professor Saitoti vice president hindi ria President Moi endaga gutua Saitoti vice president wake he summoned him to office of the president amuhuria akimwira ndirakwenda goko office as Saitoti enjoyed a cup of warm tea Saitoti akinyuaga cai taka ndirakunda kama wogu akunda good Moi was given his personal file from the National Intelligence Service hede na reto NSIS ati hede ndirakundaga cai ri Moya ire na haha theinie ka cabinet fairo yake agikuigeria ka fairo gaku it contained information on his entire life from childhood ginya mwalimu warumite we primary ginya thukuru worire kugweta gwatia niretwo effective tactics ni kama gugi kogo no athira hinya ni akui areheirwo horo waku wothe agakumenya ndona gutwaragi haha he meri haho ngebatara wira wa thirikari uthakirwo ka video waugaga ati haha no ni ati wenda kuga cirie no magegwita ri ndi batiri na bata nawe mena bata nawe na nikio nginya munene araneo kiria yaku tondu hena kana ni yago ko intimidate nigetha usakam acha ni akumenye na nigetha onekana ni you are suitable no wagirire how out of course tondu akomena form yakwa ri marakijita niki no ithu na yaruto fairo yaruto haha ndaigiriro no ni ngwititwo riu no na rugetwo ni munene ti andu othe riu ti president wage ogitwo ni president we muoni wira riu nigetha agikumenya makire toko rigi matiaritie no ende kuigwa mugambo mundu ainagani haya he undu agikurio nekana ni ukumuhenia na ni oi ni fire akire na kire yaku hau akina fairo yaku hau ati Kamau what is your net worth ona kimwira kire na ni mwira na oe ginya gafroti gaku gothe ena account ciaku ciothe cia bengi ginya murugamo waku wakitete ginya hwai urariku horo cio othe naguo ni muhe ni intelligence irutaga wira ucio ha tugithi page yonge kujira he undu kujira goda tuthi page kira nigetha tuikie page 10 uhoro wa guku kwanyu gikuyu-ini yes atongoria ni marecurania mekurora nako tondu mundu ugwitwo Azimio ri no igwa wakinya muri kenda mundu no ume agienda na ni twatigia wiki igire kanini kega mweshimo no muthi na birthday ya miaka 50 aruga atiriri korwo ni endaga guthurwo gucokio kuria Keni ya gatatu koni athurirwo ria koni endaga guthurwo ria gatatu kuria Keni ni amenyete uria angiekire angiarugamiria rume Uhuru angiarugamira thure Uhuru na araiga ati ona naguo niguo aregire na araiga ati ona kungicokerwo kana kona gundu cio ngicokera ri angiko ugwekire uguo na njira nguhe andu aria mathurirwo nundu wa kuruma Uhuru uyo ni miario kimari nakio vision iyo ni miario ya mundu gito kanini kega uria ora una birthday umuthi haya Charles Kefiro arari senator Kirinyaga aroiga atia araiga nie ndekia maitho makwa kabere ndirona kiama kia Azimio ni giathirire na gikihatwo done and dusted niona ndatigania na maundu ma siasa na ngingira biacara-ini ciakwa ndio ndiara kuiga mundu akinjira uhoro wa siasa na njitira ngukuthika greens by the way mheshimiwa nego sikeye ngukathika greens uri nguku thire biacara nyoka vipiri sira mheshimiwa kuria Nyeri aroiga atiriri uhotani wa Kenya kwanza the thin win arigari wohotani wari uhotani muhiju tondu ndikwenda kuwa munini kana kura nini wari muhiju no menya hotanaga na munioro shows elections can go either way and political parties must stick to their lane even after the election araiga atiri kuringana na uguo uhotani ucio wari munini kana mucekeri kuringana nao no kuringana nake andu magikara mwena uria mariri no makona mweke ngo wa ukahotana githurano giukite tondu umenye
uhotani ucio wari thini kuringana na Mwesh na nikio harerwo atiriri Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Martha Karua matikarekanie maikare mekindu giki nake baba agwa mwena tuthi page 21 riu kiria ndona ndugi muno makigeria kuria maimirira maya kana kuringana maimirira mau ni marona hihi ta ciama cia Jubilee kana ciama iria ciathondekete Azimio cire na mwihoko munene muno central after uria tuonire githurano giekwo kindu kiria kirorio mariona mwihoko na gocoka gukorio silence by top officials raises questions whether coalition will survive political turbulence for the next 5 years atongoria the coalition atrario horo wao Raila Uhuru no menya ciama nene Uhuru Uhuru Raila hau Raila Kalonzo Martha Karua nacio giothe no maturanie niguo kurorio they are silent gukira kwao ri ni kuonania hihi mwena ucio no hote kuhurana na kihukanio kiria giokire gia siasa. I was told by the late Raphael Dingi Mwananzeki that sometimes silence is the best weapon. To the page 21 turekie na ni thomaga kidogo ngona silence ni njega no iringanaga urami apply ra hau ngime apply ra gukirira mutumia waku kuoneka ni kungathia mwana ngika ati ni kungathia no gi siasa no ikorwo silence ni kindu kingi guteithia ku communicate no na tago kwira-ini taru no tukararani one ndakira because it is the best weapon tikuothe mundu akararagia page 21 page 21 turekie na ni uhoro wa hawkers how hawkers got tight hold of Thika town haya kiria hawkers Thika town ni hawkers ni omoigaga uria guguthie how hawkers tathoma ndigakone ni tarathoma niguo ndio ngimeka na majagia rucine nginya utuku maragira karia othe mekwenda. We used to sell sweets and roasted peanuts only at the bus park. Tena twendagia thwiti haria stage-ini. If an officer found you anywhere within the town area, he would confiscate your goods and take them to the municipal council hall across the road. Afitha waka joge ukorio kendia nginya thwiti hindi yo ya tene agaga kuwa indo icio ciaku ciothe agacokaga gutwara kuria gwa kanjo nigetha ugatwirwo ni mawatho ma kanjo. No umuthi utigwo kuhana town yothe ya Thika no igwa mendagiria tu stage riu Thika yothe na ni umiwe wega ko yure hawkers na korati katiriri kuringana na watho wa county hawkers magirie kwendia kuma thinacara nigetha andu aria marihite duka ri imundu urihite duka mundu komborete duka kana agakariha na arihite license na permit ri ambendie kuma tha icio cia rucine nginya kindu 5:30 nigetha nake huka nake ndagakiherarire tondu nao mario handu marutaga wira ni wanyitei nigetha ithuothe tuiguane wega ri magirire huka goka mathaa ma hwaini na riu ninge hanyitanagira haha huka ri oka aiga indo ciake nja wa duka yaku ri no the niega othe uti mundu tari na bata na mbeca na uti mundu tari na bata na kwendia uyu nake urihite duka no aranegena arafu huka ri kindu kiu arendia nja wa duka yaku endagia raithi gukira wewe tondrari rent ona ha ni handike they sell at a lower price than the shop owners while also preventing potential customers from seeing their stalls ukagirererio ndo kuingira duka arafu kindu kingi kimateithagia hawkers ndira gwakuhiriria ithurano-ini ri nita watho regeraga ni guteka advantage ruma watho wa regera ri kaingi andu makihoya kura makamera atiriri guku ti mundu kamweheria riu hindi ria ningi riu gakinyirira thirikari ni aingira giti-ini nirenda kumeheria ri we ni uratwira gugu we ni uratwirire we ni we watwirire gwakinya ugu rugo karema ukumeheria te stalls nyingi cia Thika town ni cikomborithagio kuma 8,000 nginya 15,000 kuringana na haria stall iyo iri nyingi cia cikomboretwo ni andu ethi young people aria maredi indo cia thimu tajira tiri wa githinji witu ni ndakombora stall ya 15,000 niguo nigetha uguo ntakuga omuthenya ciringi 500 icio no nginya ithie icio no nginya wendie kana ndwendie hari kiria giothe uguthukuma muthenya ucio ri wambagia 500 kado cia icio ni cia nyumba haya nyendagia thimu imwe ifaida bia cigana nituge thimu no ikuhe 500 nginya ngiri kuringana na uria igana ago ni thimu nene koguo ri no endiria thimu ta 3 kana 4 kwa muthenya nigetha wirihe we mucara waku no hote kuriha nyumba no rihe mundu uria wandikite wa wira tondu kaingi ukoraga mundu uraigaga store ri he mundu wandikite riu ri uyu urona hau bica-ini ni governor wa Matangi akigeria kwaraniria na hawkers tondu ni marenda kuandamana tondu thirikari nene eniguo marenda ati kugoma tondu thirikari nene ni renda gutheria tauni iyo
ene nene kana county ra maigata tondu umenye no county ri ni county nene thika yani ri ni thika ni town nene thika is a big town na municipal mokire kahora manjire na haria stage riu mayurete town yothe eke ngwire riu kumeheria mbea eninaga ndarwa na igutha ndarwa mbea eninaga ndarwa na igutha irumaga hanini o igutha riri ngio gakora ni yaninire kau ni kega ate mbea eninaga ndarwa na igutha haya taru ngirora ri taru hukazi akuma githura injuja na roiro ri ni mokaga umenye hokazi aya ri amwe na tiathika peke yake hokazi aya ukoraga ona ni matura matiganite ni hari muthenya uria mathiaga nginya kuu ni kuri nginya mithenya irago ya thoko na maundu mangi matiganite but that is not the problem ni riri ni thirikari ya county ikare thi na hokazi yona ngoro ni maholdete kiria maikara thi macarie solution tondu othe ni marabatarania no reke ngwire aya thika memunyaka tondu thigari ciekaga uguo thika tiga kutunyo indo ri matihuragwo tita Nairobi thika ri thigari cia Kiambu ri ci hadafu tikuga cia Nairobi itire niwe wauga tini na tikuga te cia Nairobi no cia thika itihuraga andu ndagire kuhura mundu town ino Nairobi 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 ne koru andu mojetio ne thigari ni mahuraga andu muno thika no indo cioyagwo no we nduhutagio no riu ri togwika atia na turenda guthukuma umenye wa mbere ona no nyende kuigua woni wa mwiroreri kana na monu wa mundu hoka tondu mundu hoka ri ena bata na gocaria mwana wake gya kuria mundu hoka ri ena kihoto gya guthukuma bururi-ini wa Kenya ringi ni biatari cia kuhota kuriha nduka nene nake mundu we na nduka nene kana we na store ri ena kihoto gya kuhuthira mbeca ciake ekete athukume nacio haya thirikari ya county ena kihoto gya kurora andu acio the tondu othe ni ya Kenya othe ni itu na bururi witu wanjirie Kamau ni witu ithuothe tungikara wega gutiri mundu ngihuta na gutiri mundu ungiaga gya kuria riu ri kwina ndunyu ni itagwo Moi Market kana Mukiriti mena thoko yao no ni maregire guthie kuo tondu riri kaingi no na urua thoko icio Kamau na nigukwira no urore nginya guku Nairobi ri ukora kuri andu maragerera ri tikuo thoko eri taru uroraga thoko kwaje ngihitie rahiririe stage guti mundu ngithie koguo thoko igiakwo mundu rogatwe gwa ka thoko amekuhiririe stage tondu Kamau andu macomoka matatu-ini ri andu macomoka kana magithi kuingira ngari hara moyagira ngari ri haikoro hena thoko hau ni mekota kuingira na magure no rikoro thoko ikundu kuraihu na kuria stage iri kanja ni kundu gutiguthukanite hokazi moka gucari kuria andu maragerera makiinuka no kuotho ni urarega uguo hokareka which is true nikio ndakwira no nginya macarie solution ego favor everyone tondu ithuothe gutikira guti mundu tarahuta guti mundu tarenda gya kuria tutikanagia ate hoka ni ahitagia kana uria wigite nduka yake ni ahititie niguo ona ndingiwa andu acio ni itu matietetie ndu no kwetha maretha no riu ri na ithu tumenya tuikaranie na tufuate watho ona korwo no mamahikurire street imwe ri na mathaa ri niguo kaigura street imwe na ukerwo ni mathaa fulani kana ni muthenya fulani ri nigetha magakiona kindu he mundu anjira ati kimya giki athuri a kanitha wa PCEA metagwa PCMF ni marakongwira kiumia kiao tumahirira mahinda mega anja George Mukabi wa Kayore mundu othe mundu mupi mujama metanaga mundu othe mujama haria hothe uri ni twamendera mahinda mega kiumia-ini kianyu na mugerie muno kwira athuri mati aria mara andu a PCMF matigekundaga aria marakunda mamarore aca undu wa Waihura njiri na ndikugira haha PCMF na umenye Waihura ni mu PCMF ni mujama nge mujama ndakundaga na ndikoria ciuria Kamau haya ona gwatikati ona huthiria the new dual bypass mekwenda memenyerera at least they get used to that road na ndetikania na Kamau areu magatunywa go safi oniza kama ina wajunja mureu arane atunywa safi ni mumwe wona muri muri mutika reke makagia na rucio reke makagia na rucio esoba ru thena ni atunywa ngari ethie ni tondu na kama mutunyu ndu ni wa ina gani tugicoka hu kanitha ri o kidogo tu ni turetwo ni muturi wa muiro invitation to eldership ordination service the family of muturi wa muiro wa Inooro Tv ndungata ya Ngai cordially invites you to his eldership ordination ceremony iria gakorwo mweri 13 mweri wa 11
kiumia kia mweri 13 tiga giki kiria kingi kanitha-ini wa PCA Unity Church Umoja 2 goko Nairobi muturi wa Muhiro akithie kodeinwo arita elder wa kanitha wa PCA kogo twire muturi wa Muhiro congratulations in advance na mweri 13 tukanjana na kanitha bitagwo wa Unity PCA Unity Church Umoja 2 Nairobi na ugenda kumenya Umoja 2 ri ne kung'ethanira na Peter Kibukosia Secondary School along Moi Drive Road na igongona rikajia thaa 3 ugo tugathie tuthome yakinya thaa 5 ni enyume njuke gutatia ngogo yo rukogo muturi na refari ni maingira kirathi kemwe no na refari ni elder wa AIPCA riu acio ni elders riu acio church elders ni andu wa gukua no rituria wagirire yes back to Derito Waihoras allegations turekeria hau ni thare thagire tuko tukirora horo wa kweheria murigo wa kimeciria andu makoma kwite bigiga ya meciria makoma kwite maundu maingi muno matamenyaga ni wagi ukorwo kieherana na maundu macio tukorwo na mundu etagwo Daniel Kariuki o ni mutarani uko ayo karita ria mbere mutarani mwithi counseling psychologist tuko tugikorwo gucaria njira imwe ya kuhuthahuthia bigiga ya meciria ni kwenda unyandikire ndumiriri yaku nguhi na baita SMS ni 22480 tugikorwo na kiuria kana kaundu ngenda kwariria kana kindu giguthumburaga muthi tukugeria gucaria kihonia twina mutarani ucio gwitwo Daniel Kariuki thegio na ni ndathie Embu twina deputy governor wa county ya Embu mheshimiwa Kinyua wa Mugo tukiaria cia Embu kiuria na maoni ne ciuke na baita SMS ni 22480 agikorwo handu twahitia no turekerwo kabisa Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay Cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. requirement ya mbere ĩrĩa njega mũno nĩ maĩ wĩkĩre ucoke wĩkĩre andũ akuhanda na mboco kuhandaga na spacing ya 15 cm wĩkĩrĩte maĩ after 3 days ugacokera maĩ acio rĩngĩ after 3 weeks ni ucokaga na top dressing after another 3 weeks ni wĩkĩraga 17 na ni wĩkoragwo gĩspray foliars cia mĩthemba na mĩthemba ya starter vegetative na flowering. The great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraogurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Mbĩtĩka cia World Cup nĩ icokereirie na mũrurumo mwerũ. Rita rĩrĩ timu 32 ikĩũmbũra mbĩri werũ-inĩ wa bũrũri wa Qatar. Nĩ twĩthagathagĩte o kũigana gũgũthathaũrĩra mbĩtĩka ici ĩmwe kwa ĩmwe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 7:30 nginya thaa 8:30 cia mĩaraho. Tũkinyũkanie ikinya gwa ikinya ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Inooro TV tũkũihũrĩre gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Ici nĩ mbĩtĩka cia Qatar 2022 kwambĩrĩria tarĩki 1 wa 11 o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 7:30 cia mĩaraho thĩinĩ wa Inooro TV, Citizen TV, Citizen Digital na View Sasa. Ukire gafura cie kanyatha bafuye hane mwagabuwe Mũndũ ũkũra ndatũngaga wa ndũgũ. Owe kore ndirauga utaguthumbura nikuhikia waceke. Nĩnda kũrekeire tene mũno. Na gũtirĩ ũthomaga na rĩo ngĩ. Ihinda rĩu nĩ ikinyu rĩa gũtinia mũkwa wa ũciari. Naguo wendo rĩ. Nĩ ũreciria ũhoro wa kũhika rĩngĩ. Nĩ ngoro ya mũndũ kĩũmbe. Anita nĩ ũrĩ wakira ũguo ũgĩciria mwanake no akorwo ikwenda. Mwanake ũcio nĩ ekwendete Anita. Ũrirũ wa wendo. Gũtirĩ mũndũ ndĩrenda. Niĩ ndĩ sawa o ũrĩa ndĩ. O wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Rũciũ rũgacĩru rwakagwo mĩthingi-inĩ ya wonjoria wa ũmũthĩ. Naguo ũthundũri ũgatwararamĩria megutha ma gwĩka maũndũ manene. Wĩra wa gũthondeka engines. Tũthondekaga organic fertilizer. Ndutaga wĩra wa gũthondeka maguta ma kũrĩa.
Ugi wa unduire na wa githomo gya gikiro kinene ugitumika guthondeka indo cia bata. Ni thundurite ngari. Wira wakwa ni wa guthondeka fountain, ngacimikithania na aquarium. Nitukuma migeka ikabu